Sasa aja ai mundu wanyo ndirakwirire ithuĩ tũrĩ andũ a Kũngota. nginya kwa kidonge We gũkũ nĩ Nairobi. Ndakwĩrire tũirĩtu twa Nairobi ũtwĩtigĩre mũno. No ũgĩũka na kinya ĩni nikiwa hana tole muno nguna rukungu niki kinya rukungu maguru nĩũgethera twana mũno. Ndiakwĩrire we nĩ gwetha ciringi ndĩroneka raithi. yana ne dithiro wiraita kai We tatigana nao nĩngũthiĩ kũhurwo nĩ mama. ni marithira Tiga hau tiga. eure ndakutite tini mutajiguaga Ehe. ungiuka haha Na nguhe tumai nguhure maguru ngucocore ngikuhure nguega thino ni uria heire ni riũa rĩrĩ njeno rĩu after that nĩgĩkũmata tũmasaji tũmaguru na tũmoko rekendie maguru me manogu thutha rĩ nĩ rĩgatanda gakoragwo na haha wĩigĩrĩra ũkiuma haha ũguo rĩ ona mũtumia ndĩretikĩu he mũthuri wahenetio oro ũguo wahenia. Mũthuri ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ wĩ mũnogu na arĩ na bonathi. Akĩrwo atĩrĩrĩ wĩ mũnogu ũkanguonia handũ ũkwĩigĩrĩra. Agĩgĩthambio magũrũ ũcio nginya arengirwo ndwara. Ndagĩcokire akĩruta nguo. O aruta nguo kwĩ njũhĩga ĩngĩ yarĩ na hanga. Mũthee aruta nguo ikagucio na hanga. Mũthee aruta nguo ikagucio na hanga. Kĩhikie kĩu gĩacomorera rumu kĩora. Mũthee atigirwo enoi atigirwo akĩhoya macuka. We tareke nyinũke niĩ ndikwenda icio cianyu. Aikia Nairobi tigana inyuĩ. Nĩ ndamenya nĩkĩ ngĩatũmire ũndege. Nĩthikagĩrĩria karĩki wakia rũtara. Ainaga atĩa? Karĩa gake ainagĩra ciũmbani. Athuri mũndũ akĩũmbana niĩ hũgĩa mũno. Ngwĩciria nĩ kau. Rĩu rĩ wĩtigagĩra kũrĩmwo gũtirĩ mũndũ wa kũrĩma. Niĩ ndĩ Mũkristiano. Bible Proverbs yugaga atĩrĩrĩ kĩrimũ rutio wagera wahenio nĩ tũmaraci rĩ we anorĩra ingĩ tareke niĩ nyinũke we aikia Nairobi tigano we tiga ũkĩina rwĩmbo rwaku. Ndĩrakĩmenya ndũkĩrĩ kĩũmbani tondũ nĩwakĩndaigire no na waingĩra gũkũ nĩ kũhurũka tu gũtirĩ mũndũ wakũrĩma. Ĩna karwĩmbo kau ndaigua karwĩmbo kau gekega mũno atĩ kainagwo atĩa? Athuri mũndũ akĩũmbana nĩ hũgĩa mũno. Nĩ kũ nyingĩ cionekete na nĩ ũmbani. Reke tũrĩmwo. Reke tũrĩmwo. Very good.